Mahũrĩrwo rũhĩ mũno. Thengiũ mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka kũgoca Ngai. Kwaya mwĩtĩkĩre mũtũhe rwĩmbo nĩgetha tũigue kiugo. Tũteithie mũno Ngai gũikara twĩiguĩte, na tũteithie mũno Mwathani Ngai gũkwenda, tondũ we Mwathani Ngai tũngĩkwenda, we nĩwe mwene maũndũ mothe. We nĩwe watũmbire Mwathani, ithuĩ tũrĩ aku, na kĩrĩa gĩothe Mwathani twĩ nakĩo no gĩaku. Na thengiũ mũno Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũcokanĩrĩria na gũtũrehe mahinda maya Ngai, nĩgetha Mwathani ũtwarĩrie na kiugo gĩaku. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũrehera arata aitũ na ageni aitũ Mwathani, ũhũthĩrĩte amwe aitũ. Na ihinda rĩrĩ Mwathani Ngai tũtanathiĩ gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ tũkwerekera, tũhe Mwathani mweke wa kũigua kiugo gĩaku, nakĩo kiugo gĩaku Mwathani kĩgĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ, tondũ nĩguo twakũhoya twĩnyihĩtie nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Amen. Karai thĩ na njoe mweke ũyũ inyuothe ndĩmũgeithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Bwana asifiwe. God is good and all the times, and that his nature. Nĩ ngugĩte ndikwĩra atumia happy mothers. Nĩ happy mothers day ũmũthĩ, tondũ mwaka ũyũ tũmerĩte maita cia rĩu rĩrĩ nĩ rĩa gatano, na ngarigwo kaĩ bũrũri ũyũ wagĩire no atumia, tondũ rĩrĩ ithuĩ athuri no anga rita rĩmwe, no rĩu tondũ nĩo matũciarire na atumia aitũ nĩo matũciarĩire twana, atumia happy mothers day. Amen, and we thank God. Tagwo Chris Mungai, nĩ nyenda Mwathani Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia. Nĩ ũndũ wa ageni, tũtungataga thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ wa ACK St Peters Culiva. Ageni aitũ inyuothe tũkũmũnyita ũgeni mũno mũno mũno, na nĩ tũgũkena nĩ ũndũ wa gũka, na tondũ nĩ ngũkĩmuona na nĩ twerwo aingĩ tũmenyithanĩtie nao nĩ chairman witũ wa development, na nowe gũtũmenyithania nao. But I want to request you, we put our hands together for all our visitors today. Amen, amen, and we thank God. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai, na mweri ũyũ no ngwenda kũmũririkania tũraria ũhoro wa Ngai na mbia na ithuĩ, God, money and Christian. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndamwĩrire mũranie kana andũ nĩ mendete mbia, na ũndũ ũrĩa very interesting, Jeff, kanitha ũyũ igana 100% andũ maugire nĩ mendete mbia. Rĩu na nĩ mendete gũtonga. Na tũgĩkĩaria ũhoro ũcio na tũgĩthoma maũndũ twathomire making money God's way, ũhoro wa gwetha mbia na ũtonga na njĩra ya ũngai. No ũmũthĩ ngwenda twarie na njĩra nguhĩ ũhoro wa kwaga kũriganĩrwo. Tera ũcio mũriganĩtie ndũkanariganĩrwo. Na andũ a Ngai rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa ũtonga, na ngiuga twĩ motonga matatũ twagĩrĩire gwetha mũno twĩ gũkũ thĩ. Ũtonga wa mbere nĩ muoyo wa tene na tene, na ũtonga wa kerĩ nĩ mbia, na ũtonga wa gũkũ thĩ, na ũtonga wa gatatũ twagĩrĩire kũhoya Ngai mũno nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Wĩna Ngai, wĩna mbia, na wĩna ũgima wa kĩ? Wa mwĩrĩ. Mũndũ ũcio nĩ mũkenu kana ti mũkenu? Na ũhoro ũcio nĩ mũnene mũno, na nĩguo ngwenda twarie mũthenya wa ũmũthĩ. No nĩ ngwenda kũmwĩra andũ a Ngai, tondũ Ngai nĩ atũrathimĩte, na Ngai no egũthiĩ na mbere na gũtũrathima, tũtikanariganĩrwo nĩ Ngai. Human nature ĩhana atĩrĩrĩ, nĩ tũriganagĩrwo na ihenya mũno. Ta rĩu kũrarĩ mbura nene mũno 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 mũno, na ithuĩ mũthĩ gũtirĩ na riũa. Tũrorete kũriganĩrwo, na gũkũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ marathĩnirio nĩ maĩ, no riũa rĩrĩ rĩkĩara mweri ũmwe na rũkũngũ rũmbũke, ũhoro nĩ weka atĩa? Tondũ mũndũ no akĩriganĩrwo. He mũndũ wĩtagwo Waithaka, etagwo Waithaka wa Jane? Etagwo Waithaka wa Jane kwaya? Na he rwĩmbo inaga, ndikĩũĩ nyĩmbo ici mũno nĩ Tabitha ũinaga ĩ, na ndiramuona ĩ. No augaga he gathabarĩ tũthiĩte, he kaũndũ rũthia, no aragia ũhoro wa kwaga gwĩka atĩa? Kũriganĩrwo, kwaga kũriganĩrwo. Na mũndũ ũgwĩtwo Moses, e mũthuri mũkũrũ mũno, thĩinĩ wa gũcokerithia maathani 8. Na akĩharĩria andũ a Isiraeli nĩgetha maringe rũĩ rwa Jordan na mathi bũrũri wa Canaan, akĩmaririkania kũrĩa Ngai amarutĩte, akĩmaririkania mathĩna manona, akĩmaririkania ũkombo-inĩ marĩ, akĩmaririkania hĩndĩ kwarĩ kũritũ mũno, agĩcoka akĩmera rĩu to nĩ mũrathi gũikara wega tondũ gũtitũraga gwĩ kũũru. Praise be to God. Gũtitũraga gwĩ kĩ? Gũtitũraga gwĩ kũũru, maũndũ nĩ macenjagia. Akĩmera rĩu to nĩ mũgũikara wega, rĩu nĩ mũrĩrĩa wega, na nĩ mũgũikara nyũmba njega, na ti inyuĩ mwakĩte kũndũ kwega, kũndũ gũthaka kũhana Kanani ya gĩtũngo, kwĩna iria na nyama na ũkĩ. No akĩmera mwarĩa mwahũna na mwaikara nyũmba njega na mũgũnda mũnoru na maũndũ manyu magĩra na nĩ mũkũigua nĩ mwaiganĩra, kĩmera mũtikanariganĩrwo. Andũ a Ngai, may the Lord help us this afternoon. Tondũ Ngai nĩ atũrathimĩte na nĩ egũthiĩ agĩtũrathimaga, tũtikanariganĩrwo nĩ Ngai. Na nĩkĩo tũrauga ũhoro wa ũtonga wa gũkũ thĩ, na nĩ mwega, no nĩ wega kũmenyerera ndũkanatũtigithũkanie na wendo wa Ngai. Tondũ rĩrĩ, kũrĩ o maũndũ mbeca cingĩkũhe na kwĩ maũndũ mbeca citangĩkũhe. Gĩthũngũ-inĩ tũkugaga atĩrĩrĩ, mbia ĩ no cikũgũrĩre gĩtanda kĩega na gĩkondoro kĩega, no no cigũre toro? Citingĩgũra toro. Nĩ ũrabatara Ngai nĩgetha akũhe kĩ? Toro. Wathiĩ gũkoma ũgakoma. Mbia no citũgũrĩre irio mũno, ta ũrĩa njũĩ gwakwa kwĩna irio na kuo ũcio ũngĩ kwĩna irio, no mbeca citingĩgũra appetite. Na nĩ mũĩ nĩ kũrĩ andũ marathimĩtwo na kĩ? Na appetite. Na mũhoera niĩ ndĩrahoya appetite. Nĩ kũrĩ andũ marathimĩtwo na appetite, atĩ mũndũ ũcio Ngai nĩ amũhete ũhoro ũcio. Mbia nĩ njega mũno, no cikũgũrĩre gĩcũhĩ na wĩkwo engagement, no mbeca citingĩkũgũrĩra wendo. Wendo ũheanagwo nĩ Ngai. Mbia nĩ njega mũno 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 mũno, no cikũgũrĩra mabuku, no mbeca citingĩkũgũrĩra ũmenyo kana ũgĩ. You need God. Na nĩkĩo kiugo gĩgũtwĩra atĩrĩrĩ, andũ a Isiraeli makĩrwo mũtikanariganĩrwo nĩ Jehova Ngai wanyu. Praise be to God. Never forget. Rĩu tondũ nĩ nguona andũ Ngai ekũrathima gũkũ ĩ, atokorwo wĩ ũmwe wao ĩ, ndagũthaitha ndũkanariganĩrwo. Ndũkanariganĩrwo. Ona ũngĩriganĩrwo nĩ maũndũ mau mangĩ mothe, ndũkanariganĩrwo nũ? Nĩ Ngai na mũtungatĩri wanyu. Amen. Though we shall not forget. Andũ a Ngai, Ngai atũheaga mbia cia gwĩka maũndũ matatũ. Ndĩkie na ũhoro ũyũ. Mbeca iria Ngai akũhete, ũtonga ũrĩa Ngai akũhete, Akũhete wĩkage maũndũ matatũ. Ũndũ wa mbere, ũtungate Ngai nacio. You serve the Lord with your wealth. Ũgũtungata Ngai na mbeca iria akũhete. Gĩcunjĩ-inĩ kĩu akũheaga, mbeca icio ũrathũkũmire kiumia gĩkĩ, iria rĩu ũrarĩhirwo, nyũmba icio ũrarĩhirie, mbeca icio ũratũmĩirwo nĩ your son kana your daughter kuma Israel, mbeca-inĩ icio hena mbeca cia Ngai. Ngai akũheaga mbeca nĩgetha ũndũ wa mbere ũmũtungatage nacio. No nĩ maita maigana tũtungataga Ngai na mbeca iria tũhete. In fact, handũ ha Ngai gũka mbere, Ngai okaga na kũrĩa thutha. Kamba ũgeka maũndũ mau mangĩ mothe, rĩu kĩrĩa gĩatigara nĩkĩo mũra negotiate na Ngai kana nĩ ũkũmũnengera. Na nĩkĩo rĩmwe twagaga irathimo cia Ngai, tondũ we hatirĩ handũ, God is not, doesn't have a place in your finances. Mbeca-inĩ ciaku na ũtonga-inĩ waku, reke Ngai akorwo ho. Ĩkĩra Ngai wĩra-inĩ waku, ĩkĩra Ngai mbeca-inĩ ciaku, ĩkĩra Ngai ũtonga-inĩ waku, na ũtonga ũcio ndũgathira. Ndiĩ kana nĩ muonaga andũ no gũtonga mekaga atĩa? Matongaga. Na angĩ no gũthĩna mathĩnaga. Tondũ andũ nĩ maregire gwĩkĩra Ngai thĩinĩ wa ũtonga wao. Ngai akũheaga mbeca nĩgetha ũmũtungate. Nĩ mbeca cigana ũhete Ngai? Nĩ mbeca cigana ũneaga Ngai na ũkamũne ũtegũteta? Mbeca na wĩra wa mbeca iria Ngai akũhete wa mbere nĩ ũtungate Ngai. Maita maigana ũcokagia ngatho ũtarĩ mũringĩrĩrie mũno. Nĩ maita maigana ũrutaga mũhothi mwega ũtarĩ mũringĩrĩrie mũno. Nĩ maita maigana ũrutaga gĩcunjĩ gĩa ikũmi ũtegũtindĩkwo mũno na ũgakĩruta na wĩhokeku. The first reason that God has given you money and wealth, o ũrĩa cigana, ci nyingĩ kana ci nini, nĩgetha ũtungatage Ngai nacio. Number 2, nĩgetha ũikare wega. Tera ũcio mũriganĩtie, ikara wega. Rĩmwe niĩ ndoraga andũ a Ngai ngona mehinyĩrĩirie mũno. Ngai ndakũheire mbeca ũige bengi. Kwanja atumia, ndĩmwĩraga atumia gũbunja ngiri kwa wĩhoro mũnene mũno. Na mbia cia atumia ciothe cikoragwo nĩ cia kĩama, nĩ cia kĩama, nĩ cia kĩama, nĩ cia kĩama. Ngai atũhete mbia nĩgetha tũikare wega. Rĩa mũico rĩrĩa wagũrire gakuo kega ĩ, ũgĩkĩra ĩ, nĩrĩ? Rĩa mũico rĩrĩa wathire handũ ũgĩikara na ũgĩtigana na thimũ ĩ, ũkĩhũthĩra 10,000 nĩrĩ? Tondũ nĩwe ũthũkũmaga. Mũkĩhinyagĩrĩria mũno andũ a Ngai. Ngai akĩmũhete mbia mũikare wega. Ũikare wega, wĩhumbe wega, ũkomage wega, ũrĩage wega, ũtwarithagie ngari njega, ũthiage Mombatha rĩrĩa wenda, ũgathiĩ na ndege, ũgacoka na muogithi, ũgathiĩ na ngari, ũgacoka na mbathi. Ũcio nĩguo you live well. Kaĩ mũreciria hena mũtũrĩre ũngĩ? Gũikara wega nĩkĩo Ngai akũhete mbia. Investment nĩ njega, ona maũndũ mau mangĩ mothe nĩ mega, no ona ũgĩakaga, ona ũkĩgũraga mũgũnda, ona ũgĩkaga maũndũ mau mothe, hena gĩcunjĩ Ngai akũhete gĩaku we na andũ aku nĩgetha mũikare we. Tiga kwĩhinyĩrĩria mũndũ wa Ngai. He mũrata wakwa na anjĩrire, ngĩmũũria nĩkĩ ũtathiaga na bamĩrĩ yaku ũkamatwara handũ makarĩa na makanyua. Kĩnjĩra mũthenya ũmwe mathire na ciana, ena ciana ithano, ũcio nĩ mũrathime mũno. No magĩcoka mahũthĩrire 10,000 na mathiaga once in a year. No magĩcoka mathabu marĩa mũtumia amwĩkithĩtie marĩ mathabu maingĩ mũno. Tũngĩgũrire nyama kiro tũrugĩre nyũmba 9,000 nĩ cingĩaruta wĩra ũngĩ. Na hĩndĩ ĩyo mũtumia akoragwo na karũgano, na ũmenye rũciũ nĩ cukuru, na ũmenye mwana ndarĩhirwo transport, na ũmenye mwana ndarĩ na mabuku. Rĩu mũndũ ũyũ akaigua ona akĩendaga kũma-treat, ona akĩendaga maikare wega. Ĩ mũndũ wa Ngai ikara wega, amen. Mũtũrĩre ũyũ ndũrĩ na rehearsal, live well. Ngai akũheaga mbia nĩgetha gĩcunjĩ kĩmwe ũikare wega. Atumia kĩndwoi wega, ũkĩndwo wega akĩrĩ Ngai, gũkĩndwo wega. Gũgwĩkĩraga nguo njerũ o sandi akĩrĩ Ngai. Ĩ nĩ atĩa ndũthondekwo ndwara? Na ndũkahithe ciathondekwo gacigaga atĩa andũ mone nĩ tondũ kũu nĩkuo gũikara wega. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, aciari aitũ tondũ meho arĩa meho na ithuĩ matieyumire mũno, no no anga ũrona ta matongete mũno tondũ ũtonga nĩ matigari manda. Na Mũgĩkũyũ nĩ augire kĩratũ kĩauma ĩ ng'ang'ana wĩkĩre kĩu kĩauma. Nguo njega, ndĩramũinĩire rwĩmbo rwa gĩthaĩ augaga maya nĩ mabataro. Nyũmba njega nyonaga igĩikarwo nani Ngai ihe nani njiguage wega. Ngai mbeca iria akũheaga, ũndũ wa kerĩ nĩ akũheaga gĩcunjĩ gĩa gũikara wega. Ũndũ wa gatatũ na wa mũico, nĩgetha ũtungate family yaku, so that you may provide for your family. Mũndũ wa Ngai ndũkanareke family yaku ĩherithĩke kana family yanyu ĩherithĩke wĩna ũhoti. Mbeca-inĩ iria Ngai akũhete hena mbia cia gũteithia aciari, cia gũteithia mũrũ wa nyũkwa na mwarĩ wa nyũkwa na andũ a family yanyu. Your brother araragĩre wĩna mbia ũtarĩ kĩrathimo, onokorwo nĩ anyuaga mũhe anyue mũhũnu, ndakahane ta ũrĩa ũinagĩrwo anyuaga ngiri akarĩa, arĩaga ngiri tabitha athire kũ arĩaga akanyua rwĩragwo atĩa mũno ngorwo nĩ akundaga mũteithie. Onokorwo your sister nĩ wĩra aregire ndũkareke athĩnĩke mũteithie. Mũciari waku ndũkareke athĩnĩke mũteithie, to mbeca-inĩ iria Ngai akũhete gĩcunjĩ kĩmwe nĩ gĩa gũteithia family yanyu. Amen. Ngwĩraga kamũthũ atĩrĩrĩ, mehana kĩa kabica ndĩronete ndĩkĩona ũhoro ũyũ mũthĩ, ndirenda kũmũikaria mũno, rũgama haha. Mũciari ena hinya na ena mbia na e mũthaka, ciana nĩ kũmũgucanĩria cimũgucanagĩria, nĩguo mbica ĩyo ĩraugaga, cikamũgucanĩria ũguo tondũ mũciari mwana wothe nĩ arenda gũkorwo na mũciari ũyũ. No no anga atũrage mũnini na ithuĩ to arakũra, na ithuĩ indo to ciranyiha, na ithuĩ to ciraga. Gabica kau karaugaga akũra hatirĩ mũndũ ũramwenda. Rĩu nĩ kũgwĩka atĩa? Nũ ũkũmũteithia? Nũ ũkũgũra irio? Nũ ũkũmũgũrĩra ndawa? No rĩrĩa arĩ na hinya nĩ kũmũgucanĩria mamũgucanagĩria. Praise be to God. Ndũkanareke mũndũ wa nyũmba yanyu athĩnĩke wĩna hinya. Your brother ũguo ahana nĩ wanyu. Tũraragia ũhoro wa family, tũkauga nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno andũ a nyũmba ĩmwe gũikara maiguanĩte. Mbeca-inĩ icio wĩ nacio hena cia family yanyu, hena cia gũteithia mũndũ wanyu, hena cia gũteithia aciari. Twaiga cia mbere njigue kana muma arutwo ega nĩ cia gũtungata ũ, na icio no mũhaka tũrute tondũ Ngai no mũhaka tũmũtungate tondũ nake nĩ atũtungataga, no mũhaka tũmũhe tondũ nake nĩ atũheaga. Cia kerĩ nĩ ciaku cia gũikara gũikara wega, gũikara wega, gũikara wega wa njambi. Ngai arohe mbia na Ngai ahe mbia toni ngakorwo ndĩ kĩonereria gĩa gũikara atĩa, gĩa gũikara wega. Na cia gatatũ nĩgetha ũtungate na ũhe nyũmba yaku. Praise be to God. Tũtikanakĩriganĩrwo nĩ Ngai. Mbeca iria Ngai atũhete, ũtonga ũrĩa Ngai atũhete, mũreke tũtungate Ngai na tũrutĩre Ngai toguo twĩtĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ. Mbeca-inĩ icio tũikare wega na mbeca-inĩ icio tũtungate andũ a nyũmba citũ. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ngai nĩ hau tũkinyĩte rĩu nĩ hĩndĩ njega ya gũtungata Ngai na gĩcunjĩ gĩaku na mũhothi wa kwĩyendera. Wĩtĩkĩre ũhothe nĩ tondũ wa ũtungata. Kwaya tũhei rwĩmbo. Watu wakurathima ũngĩharũrũkia gũtirĩ gĩkũria kĩrĩa Ngai mũrathime ndathimo rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa nawe gĩtũmi gĩa gũkenerũka Ngai mũrathime wĩrathimage ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathime ndathimo rĩngĩ Jabez aciarirwo aciari makĩmũtwarwo Jabez akĩrĩra njenjeria rĩtwa na ũnjererie ruga Ngai ũndathime ũnjararamĩrie mĩhaka yakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Lea ndarĩ mwende Sarakeri nĩ Jakubu wamũcũthĩrĩria ũkĩmũiguĩra tha Lea kĩrathimo agĩtuĩka nyina wa ndũrĩrĩ cia Isiraeli ona emũrege Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ irathimo ciaku itirĩ kĩhano gĩkeno ihana ta irĩma itienyenyekaga na tondũ ndĩ mwana waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩndakũhoya ũndathime o rĩngĩ Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ irathimo ciaku itirĩ kĩhano gĩkeno ihana ta irĩma itienyenyekaga na tondũ ndĩ mwana waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩndakũhoya ũndathime o rĩngĩ Ngai wakwa wĩra wa moko makwa nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Ĩ ma Ngai irathimo ciaku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ nĩ nyingĩ ma na ici nĩ indo imwe cia iria tũhete Ngai nĩ twoka gũkũrehera cirĩ ta mĩhothi itũ tukĩhoya Ngai ũcirathime nĩgetha igĩthiĩ kũhũthĩka nĩ ũndũ wa wĩra waku. Ithuĩ twĩrathimĩrwo Ngai. Thengiũ nĩ ũndũ wa mũndũ wothe waheana, twahoya kĩrathimo gĩaku, ũrarathimo wĩra wa moko maitũ na kumagara gwitũ na kũhũndũka Ngai kũroragwo nĩwe. Twakĩrekereria moko-inĩ maku nginya tũgĩthiĩ wiki ĩno ĩgũka, mawĩra marĩa tũrutaga Ngai marorathimwo nĩ ũndũ wa gĩcunjĩ gĩkĩ, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra, mũcokerie ngatho. Amen. Rekei tuikare thĩ. Tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ hau twakinya na tũkaiga nĩwe ũtũkinyithĩtie hau. Rĩu nĩ hĩndĩ ya gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ kĩa harambee, na nĩ tũgwĩta development chair nĩgetha tũtware hau hangĩ. Twasema asanti, twasema asanti, twasema asanti, ewe Mungu wangu, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, ewe Mungu wangu, twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, ewe Mungu wangu. God is good at all time. Karibuni sana, karibuni sana. On behalf ya mutungatĩri witũ na athuri a kanitha na atũcikaga gũkũ kanitha ĩno, karibuni sana. Hii ni ile siku, si ndio? Hii ni ile siku. So karibuni mũno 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 mũno. Na ngaigua ndĩnyihĩtie mũno ndĩ mbere yanyu. Nĩ tondũ wa ageni, niĩ njĩtagwo kaba wa Mũinamia, na gwitũ nĩ ndĩmwĩraga maita maingĩ ma nĩ kũrĩa Mũrang'a, na kũrĩa nĩkuo tũikaraga twĩna andũ arĩa othe mũiguaga Mũrang'a, no andũ acio ngamatiga. Jeff nĩ andũ a Mũrang'a, a Dr. Kiano, a Matiba, a Mũnga, a Ndindi Nyoro, nĩwamona i acio othe nĩ maneiba makwa Kĩmani, ngwĩciria wĩ mũira ũhoro ũcio. No andũ acio ngamatiga ngoka tũikaranie hamwe na inyuĩ, tondũ ũmũthĩ nyuma na thimũ ya Kang'ata, ndamwa ndigũthoma kũu, ngũthoma gũkũ hamwe na inyuĩ. Koguo ngatĩĩka mũno ndĩ gũkũ ũguo Kĩũriba, na nĩkuo mũgũkaga. Karibuni sana. Ndĩna ngatho nyingĩ mũno cianyu Akristiano, nĩo tũnyitĩire kanitha ĩno, na tondũ mũki nĩ woka akona gũcenjetie. Hena mũthuri wĩ haha etagwo Jeff. Jeff, ta rũgama andũ makuone. Jeff twathomaga nake cathedral. Rĩrĩa twatuĩkire tũka gũkũ, nĩwe wa mbere okĩte gũkũ mena mũthuri Njaga. Tũikara kahema karĩ harĩa bwana Gĩtũngũ, ikara thĩ Jeff. Ndiũĩ kana Gĩtũngũ no ũririkane mbica ĩyo. Ũmũthĩ kahama kau gatitũire Jeff, rĩu tũikara ũguo waigua waikara. Ũguo waigua waikara nĩguo tũikaraga. Na nĩ ngũrũgamia mũnene wa Berea. Mũnene wa Berea rũgama. Mũthuri wĩtagwo ti Jeff nĩ aroka itũũra-inĩ rĩaku, no e process, no nĩ arabatara mahoya nĩgetha akinye gũkũ. Thank you so much. Ngacokeria mũndũ ũngĩ etagwo Mwangi, my brother, ngatho nene mũno. Mwangi, rũgama. So my brother, for many years twĩkĩte harambĩ, gũtirĩ ona ĩmwe arĩ atĩra nginya ndĩramwĩta mũtigoke rĩngĩ. Aja no mũhaka moke atĩa, moke gũkũ, na angĩ mokĩte na ũngĩ mokĩte. Thank you so much nĩ amũnyitĩrĩire kanitha ĩno na hau tũkinyĩtie ti wega witũ, nĩ Ngai. He mũthuri wĩtagwo Kĩmani. Kĩmani, rũgama. Onake anyitĩrĩire kanitha ĩno yothe, harambĩ ciothe cianagĩa na Kĩmani. Arutaga wĩra wa mĩaka ũtani, no Kĩmani arutaga wĩra wa interior design, na tondũ tũrarĩkia nyũmba itũ skeleton ithuĩ tuwega tũtigĩre mantũ Kĩmani. Koguo an na mũtungatĩri mũtungate Kĩmani oke gũkũ nĩgetha wĩra ũtigarĩte haha wa gypsum, wa gatawa, wa ndũ, tũtigĩre Kĩmani tũrute wĩra ũcio, tondũ onani rĩu ndĩraigua ta ndĩkie rĩrĩa twagũkĩte gwĩka. Ta rĩu kũgemia hau hangĩ, ritho rĩu rĩngĩ rĩa kũgemia kũndũ gũkũ ti ndĩ narĩo, rĩna Kĩmani kandũ arĩa mekĩte interior design. Na mũtungatĩri atũhunjĩirie mũthenya ũngĩ haha, auga atĩ tũke gũkũ mũndũ akaugaga wĩra wake. Koguo tũkũhoya Kĩmani, tũgũtũmana na mahoya ũke ũtũgemerie kanitha ĩyo hau ĩtigarĩte, na Ngai nĩ akũmũrathima. Ũmũthĩ twĩna itega tũharĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ. Ageni aitũ kanitha ĩno nĩ inyuĩ mũtũteithĩtie gwaka. Mr. Paul, Paul ona andũ gũkũ na ũmũthĩ auga nĩ akwĩrehe. Thank you so much. Tũikaraga wega ũguo no nĩ wega wa Ngai, tondũ twarĩ mũkuo nĩ ndege. Tũikara haha, andũ othe a gũkũ Kiu River moga nĩ makuĩtwo nĩ ndege. Ona thaa ici ũhuana ta wĩ ndege-inĩ na tũikaraga wega. Arĩa angĩ mathiaga magateta, makorwo mahuana ta me parliament, maikaraga ta me mbunge. Ko tũikaraga ũguo, Jeff, na githĩ ndũngĩũka na kũndũ kũingĩ no gũkũ ko gũke maingĩ ũgagĩikarĩra. Twĩna Sunday school twakaga na haha thutha, na nĩho obici citũ cirĩ cia mũtungatĩri, no tũciacirĩkĩtie biũ. Harĩa igũrũ nĩho tũrenda kũrĩkia, hena multipurpose hall, coke tũrĩkie cioro cia Sunday school, coke tũrĩkie tumia tũrenda kũmakĩra cioro to maingĩhĩte. Cioro iria ciĩ haha nĩ nini, he cioro tũrenda kũmakĩra harĩa itega rĩa ũmũthĩ, na ciatigara twaugire harĩa thutha nĩ tũkũiyũria theatre seat, nĩgetha andũ arĩa me harĩa thutha matige gũikara thĩ. Itĩ iria ciĩ haha cia President nĩ nene na matirĩ. Rĩu ndona mbuthia ageria gũkĩria kĩongo, no nĩ ũranjigua mbuthia. Rĩu tũkũiyũria itĩ cia harĩa na tũrarĩkania gĩtĩ kĩu ũikarĩte at this particular cost ya ũmũthĩ ũkĩgĩte bũrũri wa China nĩ 20,000. Korwo twakĩrĩkanĩire 20,000 iria mũndũ akuona tũhete ũhoro ũcio Miss Karĩa Njahĩ, ngwĩciria na ũhoro ũcio gĩtĩ kĩmwe nĩ 20,000. Tũngĩhota gũtũma itĩ 100 harĩa kanitha ĩyo no yũre itĩ cia theatre kama tũkinyĩte kũrĩa igũrũ, na ndũ maũndũ mau mothe nĩ makũhingĩka. Itanariganĩrwo, njokeria atumia aitũ ngatho mũno. Ũmũthĩ nĩ Mothers Day, na thĩinĩ wa thĩ he thigũkũ igĩrĩ celebrate worldwide, he New Year na Mothers Day. So Mothers Day, happy Mothers Day. Na mũhetwo thigũkũ ĩyo nĩ bũndi ya mũgĩaga mũgĩtũnacha, tondũ nani nyumĩte harĩ o mũtumia ũrĩa ũroraga kana mũkongana nako mũgathiĩ ũguo, nĩkĩo mũrikongonaicagwo no mene ithuĩ tũreraga. Koguo happy Mothers Day. Rĩu tũkwambĩrĩria itega ritũ na gũkũ tũtigĩikanagĩrĩria nĩkĩo gĩothe gũkĩte nakĩo ũkĩũheanĩte 100%. Tũikare thĩ ithaa rĩu rĩngĩ, tũgaikare wega tondũ twakĩhunjĩrio nĩ mũtungatĩri, tũikare wega twĩ gũkũ thĩ. Na niĩ okorwo nĩ mũĩ, niĩ nyendete gũikara wega mũno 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 makĩria, na ngerirĩria maũndũ marĩa mothe manene. Jeff, ngwĩciria wĩ mũira, niĩ ha gũikara wega ndingĩonio nĩguo na Nelson. Niĩ ha gũikara wega ngorwo ndĩ mwe, niĩ ndiĩ rũciũ, njikaraga ũmũthĩ, rũciũ rũgeka atĩa, rũkerĩra. Niĩ no mũhaka ndĩrĩa nyama, no mũhaka ndĩrĩmĩikũrũkia. Korwo niĩ gũikara tũikaraga wega mũno. Koguo mũtungatĩri nĩ atũhe rũtha kuma ũmũthĩ tũikare wega, gym nĩ ĩkerĩra. So super ũkahaha super, na nĩ ngũria. Andũ arĩa ndĩrarĩtie nao mathi harĩa tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Super Super arũgamĩrĩire itũũra rĩa Jerusalem na nĩwe mũnene wanyu na ĩho ũrĩa mũrakĩrĩkanĩire nao koguo mũhoya na gĩtĩo mũno makĩria andũ a Jerusalem moke marĩte raini haha marĩkia tũcoke Galili marĩkia tũcoke Berea tũrĩrigia na Kanani. So nĩ ngũmũhoya na gĩtĩo mũno andũ a Super moke haha no Super no kũmeta. Okay, mwathani agocwo. Ha marĩtwa nĩ John Mwangi wa Karuoya. No ngakĩheo rĩtwa rĩngĩ rĩtagwo Super. Nĩ ndũgamĩrĩire itũũra rĩrĩa rĩ mĩnyaka mũno. Mĩnyaka ĩrĩa mĩingĩ rĩtagwo Jerusalem. Koguo nĩ ngũria andũ a Jerusalem mũke haha nĩgetha njoke ngwete andũ arĩa mahete mbeca nĩgetha tũthiĩ na mbere. Andũ a Jerusalem. Andũ a Jerusalem magĩũkaga twĩna mbeca cia akaunti-inĩ twĩkĩrĩte akaunti-inĩ na nĩ ngũkĩgweta andũ arĩa mekĩrĩte mbeca icio nĩgetha tũthiĩ na ũtheri. Ndĩna mũndũ ũmwe wĩtagwo Mary Mary Kamau ngiri 20, Consolata Ng'ang'a Consolata Ng'ang'a nĩ atũhete ngiri 22. 22,000. Rosemary Mwaura ngiri 20. 20,000. Sara Kĩarie ngiri 20. 20,000. Charles Ikonya ngiri ikũmi. 10,000. Simon Mbũgua ngiri ikũmi. 10,000. Elizabeth Njoki ngiri ikũmi. 10,000. Rose Njathi ngiri ithano. Ngiri ithano. John Mwangi ngiri mũgwanja. Makofi. Anasia Wanja ngiri mũgwanja na magana matano. Makofi. George Kĩarie ngiri ikũmi. Esther Nduta ngiri ithano. John Njenga Ikinya ngiri ithatũ. Toto ya mbeca iria cikĩrĩ akaunti-inĩ nĩ ngiri igana rĩmwe rĩa 23 na igana rĩmwe. 123,000. Ngacoka ngaheo nĩ andũ cash nĩ ũndũ wa andũ kũremwo kũiga mbeca makahe kidogo kidogo ngĩigaga nĩ mahete ciringi ngiri mĩrongo ĩtatũ na itha 36,900. And so it's 36,500. Koguo Jerusalem rĩu nĩ ĩgĩũke ĩikĩrĩrie kĩrĩa mũndũ enakĩo. On top of that, arĩa moka haha Jerusalem maheana ngiri ĩmwe na matano. On top of that, Jerusalem. Na ageni arĩa ndĩgĩtĩte na magĩkorwo makinyĩte no moke. Evangelist with Lois, 10,000. Esther, 1,000. 1,000. Wangũgĩ ngiri ithatũ. Susan, 10,000. Mashua, 7,000. Nĩ atindĩka na ngiri ĩmwe ikonya 500. 500 nĩ gũtindĩka 5,000. Thank you so much. Na super haha hena mũndũ aheana Miriam Karanja 9,000. Okay. Hena mũgeni ũngĩ ũkĩte wĩtagwo Bwana Mũcai. Aya nĩ arĩa marĩ Anglican tene magĩthoma magĩthiĩ Catholic. Nĩ kũina rwĩmbo. Tũine rwĩmbo tondũ tũrĩ mũgero wa yuthi. Andũ a nyũmba ĩmwe maiguaga atĩa maikarĩte hamwe. Gĩkĩbungo kĩmwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Wa mbere njoe kanya gaka gũcokia ngatho nĩ gũka kũnyitanĩra na inyuĩ kũruta wĩra ũyũ wa Ngai. Nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno andũ a nyũmba ĩmwe gũikara maiguaine. Nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno andũ a nyũmba ĩmwe gũikara Thank you so much. Mucai nĩ atũhe 10,000. Mũtungatĩri Mucai arĩ wa Anglican aciari ake. Agĩcoka ndiũĩ gwathiĩ atĩa agĩthiĩ kũrĩa Catholic. Koguo wĩna wĩra mũnene mũno gũcokia mbũri thĩinĩ wa iria ciĩtagwo 99 ĩrĩa ĩmwe yorire na nĩ yambĩtie gũcoka mũtungatĩri. Rĩu ndamwaga gũkũ nĩwe ndĩũria kĩũria. 10,000 bwana Mucai. Asante sana. He mũndũ ũngĩ twatiga Jerusalem. Okay, ngũgĩciria ũguo nĩguo tũhana. Ngai Wa amũrathime. mũico wa mũico Jerusalem nĩ mũtungatĩri witũ Chris Rugama nĩ amahe 20,000. Asante sana, asante sana. Asante sana. Ngai amũrathime. Acio angĩ tũgũcoka nao nĩ Galili matongoretio nĩ mũnene wao Martha. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mũthenya nĩguo ũyũ ũrĩa tũratũraga twetagĩrĩra, na nĩ mũthenya mwega Ngai witũ atwĩtĩte, na nĩ njũĩ twĩna indo. Mr. Kabaya kũnjũragia rũcinĩ atĩ nĩkĩo ũregire gũka, ndamwĩra nyuma gũkũ rũcinĩ service ya mbere, na anjĩra nĩ araigua ngĩnunga mbeca na ndĩna mbia, andũ akwa mena mbia. Thank you, thank you. Tũkwambĩrĩra na mbeca iria tũheirwo rũcinĩ service ya Gĩthũngũ. Ici tirathomeka nĩ ci nyingĩ. Andũ a Gĩthũngũ mokie mamahe ngiri 47,500 through cash na mpesa ya ngiri 20, total 67,500. Andũ a Galili ũkai. Ũkai andũ a Galili. Twambĩrĩre na Margaret na andũ ake. Margaret na andũ a Margaret na andũ acio angĩ a Galili mware raini haha nĩgetha tũthiĩ na ihenya na ihenya. Andũ arĩa me thutha wa Margaret moke. Reke angĩ moke nĩgetha tũthiĩ hamwe. Ũkai andũ a Galili. Margaret matiũke. Margaret nĩ atũhe 5,000 makobi. Karori 10,000. Mary wa Ngũi 5,000. Jacinta Wambui 4,000. Rose 3,000. Margaret Jerry cũcũ maitũ ngiri ĩngĩ na ĩngĩ 10,000. Waduta wa kwaya 2,500. Wa Rasta nĩ mũmũĩ 15,000. Ruse Joki 5,000. Teresia Wambui 2,000. Lecho Ngugi 9,000. Wa Kamau 2,000. Alice 5,000. Bula 2,000. Mele 8,000. Mary 2,000. Mr. and Mrs. Jenga 6,000. Lilian 10,000. Wailojo 5,000. Nyamuike na magana mana. Ruse 500. Wairimo 2,000. Rose Waithera 1,000. Nancy 500. Wajiko 500. Lilian 2,000. Lois 1,000. 1,500. No, sorry, 2,500. Thank you so much. Hemo rukito tigete. Kamodo ya goko. Goja, goja. Munene wanyu matha ni ahe ngiri 15,000 na Mrs. Nyaga 5,000, total 20,000. 2,000. Andũ a Galili acio angĩ maikarĩte thĩ mũtiũke. Mũndũ wothe wa Galili ũikarĩte thĩ na ndakinyĩte haha oke. Kĩondo gĩkĩ ti kĩihũru. Wamboico nĩ mũtungatĩri nĩ akũhete ngiri 20,000 kuma kwĩ mũtungatĩri. Thank you so much. Na mũno nĩ mathamuthi na mbere kũmũikĩria nĩ agũciheana. The other, yes. Mwathani amũrathime mũno andũ a Galili na mwĩke wega. Ĩwe ĩngĩ nĩ itũra rĩrĩa tũraciarire just the other day, rĩa Belea, tũtongoretio nĩ our able leader Esther Kifuga. Mwathani akumio. Bwana asifiwe sana. Andũ a Berea nĩ njũĩ nĩ mwĩbangĩte. Rekei tũke tũrehere Ngai kĩrĩa tũkũmũreheire. Twambĩrĩirio nĩ committee. Karibuni sana. Na itũra rĩrĩ ndĩraigua nĩrĩo itongu mũno thĩinĩ wa kanitha. Amen. Mauge what's the space? Amen, amen, amen. Nĩ njũĩ Watch kũrĩ the andũ space. maikĩtie, koguo nĩ ngũreherwo list nĩgetha andũ acio ndĩmathome arĩa angĩ magĩũkaga. Belea. Ũkai, ũkai, ũkai. Okay. Sawa. Kwambĩrĩria na contributions iria cirutirwo thĩinĩ wa gĩthũngũ nĩ tuonire a total of 164,700. 164,000. Mr. and Mrs. Njage ndiĩ kana me hau no nĩ matũheire 5,000. Mr. and Mrs. Gilbert Wajao 5,000. Mr. and Mrs. Karia Jahe 10,000. Frank 3,000. Mrs. Ngaroya 50,000. Brenda 5,000. Nancy Ngodo 3,000. Mr. John Kamodo 70,000. Jemima Dirango 3,000. Jane Kamade 2,000. Mr. and Mrs. Kiongo nĩmatũtigĩra 20,000. Margaret Thuo nĩ ikia pay bill-inĩ ya kanitha 10,000. Ann Zula 5,000. Jane Mwangi, Mrs. Ngoge 10,000. Lydia Ngaroya. Is this a repetition? Is the same Mrs. Ngaroya? Oh, sawa. Kennedy Mutwiri, noyo nĩ mũmemba ũkire ũmũthĩ for the first time kanitha, wa mbere ya 10,000. Rĩu Those are the total of 165,000. Okay. Rĩu committee nĩ magũka nĩgetha tũkiuge ũrĩa mokĩte. All right. Ũyũ nĩ mũndũ watũma thaa ici 10,000 M-Pesa-inĩ, Mr. and Mrs. Kariuki. Mr. Ken Bagathi nĩ atũhete 100,000. Nĩ arehe ndĩcione. Amba ũtige cia Bagathi ciũke. Nĩ ikinya haha cia Bagathi. Ndĩna ũira wacio nĩ Nĩ njĩcie irehwo, nĩ M-Pesa irehwo, nĩ imwe. irehwo. Gũtirĩ kĩndũ kĩ mũno ta kũnyita mbia, nĩguo? Two twende mbia. Nĩcio ici. Thank you. 100,000. Makofi. Lydia Kamau niwe secretary witũ 70,000. 70,000. Mr. Shomba nĩ atũhe 10,000. 10,000. Gitau. Gitau. This is Grace Gitau, Mrs. Gitau, 100,000. No, no, Gitau ĩtuĩka o kĩingĩrĩrie mama. Nĩ tũkũmwĩta Gitau. Oh, okay. Samuel Kiarie, 50,000. 50,000 Kiarie. This is Mrs. Advocate, judge. Mwangi. Judge. Etagwo Margaret nĩ patron witũ wa kwaya. Na nĩ jaji. Na ũyũ gaka nĩ kairĩtu Saroya. gake. Yeah. She's an advocate, 30,000. This is Mr. and Mrs. Mishori, Nelias and Mr. Mishori, 73,000. Ah, Kuongera nĩiga- ngiri igĩrĩ, ikinye Cituĩke 75,000. 75. Rathimo mũno Mr. Mishori. Mary Wachira nĩ atũtũmĩra 50,000. Andũ acio angĩ a mbere areke tũke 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 nĩgetha tũthare mathaa. Tabitha na acio angĩ ũkai ũkai. Mr. Gitau nĩ ihinda rĩanyu. Mr. Kagai, andũ othe a mbere areke tũbange raini haha nĩgetha tuge ũrĩa tũkĩte. Gitau. Karibu. Na arata Tabitha moke tondũ nĩ njũĩ nĩ arehetwo. Tabitha na Mr. Mungai nĩ matũhe 30,000. Arata ake. Ũũ nĩ cigana ndanandĩka? Arata 10. Arata Tabi Karo Mwangi 10,000. Nĩ nguga ciaku. Ĩĩ. Mũrata ũngĩ wa Tabi Ann Muge 20,000. Mrs. Shomba nĩ atũhe ngiri igĩrĩ. Mr. Wamithi nĩ atũhe ngiri. Margaret Maina 2,000. Mary Joguna 10,000. Mr. and Mrs. Mwaura nĩ matũhe 45,000. Mr. Karianjahe nĩ atũhe $100. Mr. Kagai 100,000. Mr. Mwishori 20,000. Mr. and Mrs. Gathondu 50,000. Mr. John Thuo 20,000. Gitau nake nĩ atũhe 100,000 kuma igana rĩa mũtumia wake na ngari igĩrĩ cia mũthanga. Ah, thank you. Mr. and Mrs. Kimotho nĩ matũhe 2,000. Maitũ witũ Ruth Maina nĩ atũhe ngiri ikũmi. Mrs. Karianjahe nĩ agũtũhete o rĩngĩ na nĩ azindikisha na 1,000. Evangelist witũ nĩ atwĩrĩire nĩ atũhe ngiri ithano. 5,000. Arĩa makũndehete, this is a friend of Berea, etagwo Susan. Nĩ atũhe ngiri 20. Thank you 20,000. very much. Nĩ ndĩ mũthuri na ndiramuona. Eko. Kevin, Kevin. Nĩ njũĩ nĩ akũndehete. Andũ a Berea. Oh, Kevin. Nĩ ngũmakĩte. Mr. Kibuga nĩ atũhe 40,000. 40,000. Na cia chair lady wanyu 110,000. He mũndũ ndahingĩrĩria. Andũ a Berea nĩ twaririe na mũtinangũithia Ngai amũrathime na tũraigire harĩa kĩndũ kĩũma gĩgũcokio maita 100 na angĩkorwo ndũnahota gũka ũmũthĩ, we are still receiving the funds na no tũgũtuĩka faithful nĩ tũgũci forward. Oh, na mũtungatĩri ngiri 20. Thank you. Mũtungatĩri nĩ ũkũharĩra gũkũ. Thank you so much. He andũ matwĩrĩire kĩndũ. Mr. Mushiri nĩ ngĩariganĩrwo. Mr. Mushiri nĩ atwĩrĩire kĩndũ nĩ oke. Cigana? 25,000 Mr. Mushiri. Thank you so much. Rĩu twĩ Canaan na egũtongoretio nĩ Ani na no akũnungaga mbeca kĩroko. Karibu sana Ani. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Marĩtwa makwa nĩ Ani Njambi na ndĩ mũhonoku. Ngai akahe ũtungata thĩinĩ wa kanitha ũyũ, ndĩ ta mũtongoria wa itũra ritũ rĩa Canaan na nĩ twatũrire itũra ritũ into 5 clusters. Koguo tũkwamba kũrutana clusters, twambĩrĩrie na cluster 1 ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Lucy Kimani. Cluster 1, ithe wa Wambũi mũrĩ a cluster 1. Rũgamo haha. Andũ a cluster 1. Tukwambĩrĩria Lucy Kimani nĩwe ambassador wa cluster 1 na nĩ atũhe 20,000. 20,000. Ũcio nĩ treasurer witũ. Pelis Akoragwo cluster 40,000. 1. 40,000 Pelis. Nĩ egũtũmĩtwo. Handũ makũmũtũmĩte. Okay, Jane Muthoni 5,000, Stephen Wawero 3,000, Makofi. Miriam Caro 1,000, Penina Mwai 20,000, Paris 40,000. Nĩcio ici. Achacha warden witũ Bwana Gĩtũngo 30,000 na atindĩkwo na 1,000. Secretary Ann Mainge 6,000. Kaligithe 50,000. Mine 7,000. Cecilia 4,000. Robert 2,000. Thank you so much. Gina. 5,500. Tricia, 5,000. Elizabeth, 3,600. Secretary, Nyamogela 1,000. 2,000. Muthuri no atweka kanitha no e chairman wa development. Ayoka hau agitigera gitungo, gitungo akindigera, riu na ndigere Kimani. 3,000. Chief wa mugunda na ikĩrĩria Ruse, cluster 1, 5,000. Cluster 2 ĩrĩa ĩratongorio nĩ Milka Wambui na ihenya. Cluster 2, no sorry, cluster 2 Hilda Kenywa. Hilda. Mwathani agocwo. Amen. Andũ akwa mũke. Cluster 2. Kwĩna mo mekũndũmĩire, kwĩna Julius Mutua 1500, Nerias Godho 3000, Grace Washila 5000, Nancy Wajiko wa Njoroge 3000. Cio ici mbeca icio cia athoma haha ciothe cioka 3000. 7500. Okay. Munene wanyu 15,000 makofi. Lucy Getanda and family 24,000. Daktari and family Kufai 20,000. Esther. Esther 4,000. Mr. and Mrs. Kiloli 30,000. Thĩinĩ wa cluster ĩyo, cluster 2 hena couple ĩrĩa ĩkire ũhiki gũkũ kanitha-inĩ gwitũ, Mr. and Mrs. David Njerũ, na nĩ matũhete ceki ya 100,000. Makofi. Tũthiĩ cluster 3 ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Milka Wambui. Milka ũke na andũ aku othe. Mwathani agocwo. Amen. Andũ a cluster 3 ũkai. Cluster 3 matongoretio nĩ Vikas Warden. Karibuni. Ide 3000. Miruka munene wanyu 50,000. Gabriel Kamotho 1,500. How much? Mama Steve 20,000. Mary 2,000. 5,000. 5,000 ya wiki ya 10 sio 15,000. 5,000. 5,000. 2,000. Agnes 10,000. 5,000 Sue. 400. Biden 10,000. Lydia 1,000. Nekeria Miruka na 5,000. Wangoi 1,000. Beatrice mwalimu witũ wa Sunday school 3,000. Na nĩkĩo nĩ sister yake na 2,000 total 5,000. Aris Wagesi 1,000. Ndĩrona wega. Ũkũhota gũthoma? Ndambotige tũthome wega mũciri. Mũciri auga nĩ agũikĩtie through the bank 300,000. Makofi. 300,000. Thank you so much, Bwana Mushili. Eileen, 600. Ĩyo ĩngĩ nĩ cluster 4, ĩtongoragio nĩ Priscilla. No ciao nĩ maracokanĩrĩirie na nĩ cici. Priscilla. Ciothe iria hiha mbahaca-inĩ nĩ 57,900 na nĩ ikia 500 nĩ ngũcikia akaunti-inĩ. Koguo mbeca ici cirarutĩtwo ũũ. Monica Mombi 1,000, Triza Njeri 1,000, Grace Mombi 500, Boaz Gatondo 1,000, Lois Gathoni 1,000, Ann Rose Muthoni 1,000, Carol Robin nĩ mũmemba witũ wa gĩthũngũ ndakoretwo akĩigua wega na nĩ atũhe 20,000. Mercy Mwaura 1,000, Margaret Waithera 2000, Margaret Waithera 600, Joan Jata 200, Lydia Nyambura 2000, Rose Wangoi 3000, Martin Geshohe 5000, Ken Nyanjui ucio nĩ mwana nĩ mwanake wa Mr. Nyanjui the late 2000, Priscilla Ngendo 5000, Rehab Njeri 500, Priscilla Ahanya 1000, Wasera Esther 500, Ann Masharia 1000, Karaoke 1500, Ngedo 500, Wajoni 500, Jane Jerry, okay, John wa Johnny 2000. Ciothe ciaturanĩrwo igoka ngiri 57,900 na magana matano nĩ ngũikia akaunti-inĩ. 57,000 nĩcio ici na no mboke mũndũ ataramuonete nĩguo arauga mũnene wanyu. Mũndũ ũrenda gũikĩrĩria cluster 4. Na he mũndũ aikĩrĩria cũcũ wa maganjo na ngũkũ ĩ haha ko tũgwĩka thabu. Tukĩrĩkia rĩu nĩ cluster 5. Cluster 5 nĩyo ya mũico thĩinĩ wa itũra ritũ na nĩho niĩ rĩu ndĩ, koguo nĩ ngwambĩrĩria na contribution yakwa. Cluster 5. Andũ a cluster 5. Margaret, andũ a cluster 5, Buthia, ũkai nĩgetha tũrĩkie. Wamare. Wamare. Kĩmwana kĩrĩko kĩrekire ũhiki the other day kĩrahenia gĩthithi ũguo. Nĩ atũhe 5,000 na kĩmwana nĩ atũhe 5,000.